Igoti ria Shanzu ni riathanite muhunjia wa kanitha wa Good News International Paul Mackenzie, mutumia wake Roda Mumbua Maweu hamwe na EKUIRWO angĩ 16 uthie na mbere na kuhingirwo kwa ihinda ria thikũ 5 makiria niguo mawakiri aria marugamĩrĩire cira wa Mackenzie maheo ihinda ria gucokia ihoya ria mwena wa thitango na njira ya kwandĩka marũa. Ihoya riria mendekithĩtie igoti rimahingire kwa ihinda ria thikũ 60 niguo kũrĩkĩrĩria cira uria umagũmĩire. Kĩaria rĩ igoti-inĩ ria Shanzu kaunti-inĩ ya Mombatha, Mackenzie ni atetete nĩ kĩrĩa augĩte ni akoretwo akigerera minyamariko mĩingĩ kuma rĩrĩa aikirio ngono tariki 15 mweri wa kana mwaka ũyũ. Nahisi kudhulumika tu basi. Kwa hivyo najua Yesu wangu ninayemtumikia naye muamini atanisaidia. Oho ni augĩte NDOI kĩrĩa kĩmũcũngĩrĩirie gukorwo aikĩtio ngono kuona cira ũrĩa mũgũmĩire arona ta utarathie na mbere gũkwa kiuga ndarĩ na umenyo wa kĩrĩa kĩrathie na mbere mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Hata sioni progress na sijui kwa nini niko hapa kwanza. Hata haina haja tuongee mambo mengi kwa sababu nimekuwa custody miezi 2, sijui chochote. Hata sielewi, hata sioni news. Kwa hivyo siwezi kusema chochote. Mackenzie niwe MWIKUIRWO munene wa IKUU mwena wa Shakahola thutha wa mĩĩrĩ 243 guthikũrio mũtitũ-inĩ ũyũ hamwe na mutumia wake Roda Maweu na EKUIRWO angĩ 16 arĩa mathiĩte na mbere kũhingĩrwo niguo mwena wa thitango ũgĩe na wĩira mũiganu wa kũhanda cira igoti-inĩ. Maya mokĩte thikũ 2 thutha wa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki kuuga gũtirĩ ũregani oro wothe ũkũgirĩrĩria thirikari kũruta wĩra wayo harĩ kũng'ethanĩra hamwe na kũrũgamia ciĩko ta iria cionekete mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi.